Thikũ igĩrĩ thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i hamwe na mbũtũ ya ũgitĩri bũrũri-inĩ gũcera mwena wa Mawanga Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru na kwĩranĩra kũhĩtana na kũhukia ekinaĩ arĩa makoretwo makĩnyarira mũingĩ wa itũra rĩrĩ, ekũĩrwo atandatũ a njũragano ici nĩmarĩkĩtie gũikio ngono. Mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Evans Mishori araikĩirio ngono mwena wa Masimba kaunti-inĩ ya Kisii na gũcoka kũhithũria aruna ake atano arĩa maraikĩirio ngono mwena wa Kivumbini Naikuru ya irathĩro. Five suspects were rounded up in one residential plot where they had rented various rooms, each one with a room. We found them and positively identified them according to the information we had received from the earlier suspect. And we also carried a search from their houses, which led us to the recovery of various items. Kũringana na ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa DCI, mwĩkũĩrwo ũyũ nĩetĩkĩrĩte gũkorwo oragĩte andũ mũgwanja na ananyitwo na gũtungatĩra kĩoho kĩa njera. Maabithaa a ũthuthuria mwena ũyũ makiuga Mishori no mwĩkũĩrwo wakuruhanĩtio na njũragano yatabanĩtio tarĩki 2 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. We intend not to relent. We are still going on with the interrogations. We want to process them today and arraign them in court on Monday. Ihinda-inĩ o rĩu, imwe cia indo iria irahũthĩkaga gũtabania ngero nĩ ihithũkĩtio, iria nĩ hamwe na rithathi, tũhiũ ũndũ ũmwe na thimũ cia moko kĩhĩri. Abithaa wa ũthuthuria Anthony Sunguti nĩorĩtie mũingĩ gwĩthema kũhingũrĩra andũ matoĩ mĩciĩ yao, akiuga ekũĩrwo aya makoretwo makĩhũthĩra wara na gwĩtua abithaa a gũthondeka thitima nao angĩ magakungia wara wa gwetha nyũmba cia gũkombora. Wanavamia nyumba ambapo kuna kitu kama duka, kitu kama duka ndio labda wapate sendi wakati wa uhalifu. So watu wajitahadharisha sana. Kitu ya kwanza, kufungulia mtu ambaye hujui, kama wewe mwenyewe hujamuita ama hujamkaribisha, wacha hata kumsikiza. Gũkinyĩria rĩu, namba ya ekũĩrwo arĩa maikĩtio ngono ndĩkũrĩkanĩte, ona gũtuĩka ekũĩrwo atatũ a gĩkundi gĩkĩ nĩmarĩkĩtie kũmundio mwaki nĩ mũingĩ. Rĩrĩ mũngũrũrio wa kũhukia gĩkundi gĩkĩ ũthiĩte na mbere na gũtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.